Mwathani rathima maguta maya. Nĩ hĩndĩ ya igongona rĩa kũrathima maĩ matheru hamwe na maguta marĩa marĩhũthĩkaga magongona-inĩ matiganĩte ma kanitha wa AIPCA guothe bũrũri-inĩ. Igongona rĩrĩ rĩrĩa rĩtĩkĩte kanitha-inĩ ũyũ rĩtabanĩirio kanitha-inĩ wa AIPCA Bahati mũciĩ-inĩ wa Nairobi, kũrĩa President William Ruto mũnini wake na atongoria angĩ kĩhĩri mekinyĩtie. Gatũrũ ka ũgemu wa igongona rĩrĩ kaharũkĩtio thũmbĩ ya mwanya ya ũrũmwe wa kanitha wa AIPCA ũrĩa ũthamakĩte igongona-inĩ rĩrĩ, kũrĩa athikabu na atongoria magathĩrĩirio nĩ gũteanĩria ngarari ciao na kũiguithania kũruta wĩra hamwe. Ĩtĩkia mauga ngemi igũrũ narĩo rĩkahũra rũhĩ. Tulikuta ya kwamba kulikuwa na matatizo katika kanisa hii na viongozi wengine wakanitembelea. Tukaanza hiyo safari ya kuunganisha kanisa letu, na mimi nafurahi sana leo tukiwa hapa ni mwaka wa 3 nyinyi mkishiriki kama ndugu moja. Nasema pongezi. Na kila wakati tukipatana na rais ananiuliza kanisa yetu inaendelea namna gani, na ndio mimi nikipatana na Archbishop wa Ng'ombe namuuliza the same question. So rais ameniambia to keep a watch on this church, na mimi naangalianga kwa mbali na mwarifu kiongozi tunaendelea vizuri. The testimonies of my colleagues Archbishop wa Ng'ombe and Archbishop Njuguna can tell you everything is on course. President na munini wake Rigathi Gachagua maugĩte marehoka ũiguano na ũrũmwe ũyũ nĩ ũgũtũra, makĩrĩra arũmĩrĩri a kanitha ũyũ. Thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩkũrũgama na kanitha wa AIPCA rĩrĩa marabatara ũteithio wa thirikari. College mzuri ambayo maaskofu hawa na wale wengine wote watasomea ndio tuwe na msingi thabiti wa kanisa letu la AIPCA. Nimeshatoa milioni 50 ya kuweza kufanya kazi hiyo. Hamwe na ũguo makanitha moritio kũnyita thirikari mbaru haro-inĩ ya kũhĩtana na ndawa cia kũrebia na njohi. Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja akiuga gũkoretwo na macakaya o mũthenya icigo-inĩ itiganĩte cia ũmbunge kaunti-inĩ ĩno ikuũ iria ciumanĩte na njohi njũragani. Na ningependa tujiulize, kwa nini vifo haya hatusikii maeneo mengine? Kama ni Nairobi, Your Excellency, it is only Dagoretti South, Waithaka, Mutuini, Uthiru, twende Kasarani, Mwiki, twende Roysambu, Kibra hauiski. President atĩtĩrithĩtie thirikari yake no ĩrahingia ciĩranĩro iria yereire a Kenya na ciothe nĩ ikũhinga. Ũriti ya Kenya kũnyitĩrĩra thirikari rĩrĩa ĩraruta wĩra, akiuga bũrũri nĩ ũkwĩhatũra kuma mũrigo-inĩ wa mathirĩ hamwe na thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre. President William Ruto na mũnini wake magĩthiĩ na mbere na kũgathĩrĩria ũrũmwe wa kanitha wa AIPCA, marehoka ũrũmwe nĩ ũkũriũnga makanitha-inĩ mothe na kona ciothe cia bũrũri nĩguo kũnyitithania a Kenya arĩa makoretwo makĩgayũkanio nĩ ũteti mahinda kwa mahinda. Iribotera Inooro TV kuma kanitha wa AIPCA Bahati mũciĩ-inĩ wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.